Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Karangũ Mũraya nĩ akoretwo akĩheana updates cia The Trending Boy. Kahũni gaka karetwo Maina, makĩria thutha wake na mamu wao na ciana ciao gũkorwo makĩheo mbeca cia kũmateithĩrĩria gwaka nyũmba, na thutha ũcio nĩ arakorirwo akĩmenyithia andũ atĩ Sabina Wachege onake nĩ arakorirwo akĩruta kĩheo gĩake kũrĩ bamĩrĩ ĩyo ya Maina. Na Martin wa Janet na Karangũ Mũraya ũmũthĩ nĩ makorokete gũtwĩra atĩ mwana ũyũ ũretwo Maina nĩ agũkorwo akĩrorio na thibitarĩ, na thutha ũcio nĩ makorwo makĩaria rĩngĩ makiuga atĩ ĩĩ Maina nĩ atwarwo thibitarĩ na agĩrĩire gũcokio thibitarĩ thutha wa ndukũ 4, 14, no matinakorwo magĩtenderithia makĩria ciĩgiĩ Maina gũkorwo agĩteng'erio thibitarĩ. Karangũ Mũraya andĩka akiuga, "God bless you, Anita Alex. Maina have received his medication today and he will be taken back after 14 days. We are wishing him speedy recovery." Nake Martin wa Janet acokeria Anita Alex ngatho mũno nĩ ũndũ wa kuoya mahinda make gũkorwo agĩtigĩrĩra kana gaka karetwo Maina nĩ kona ũteithio. Akorwo akiuga, "God bless you, Anita Alex. Maina have received his medication today and he will be taken back after 14 days. We are wishing him speedy recovery." Tũgũcikinyia hau. Make sure nĩ ũra subscribe, tũcemanie in our next video.